President Uhuru Kenyatta aranyitanĩire na honge kĩũmbe kĩgomano-inĩ kĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. President na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe makiuga nĩ harĩ bata kũgĩe na ũnyitanĩri wa kũninĩra a Kenya mũrigo wa gwetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kuma nja ya bũrũri, makĩria harĩ mĩrimũ ta cancer, kũrĩa a Kenya 10,000 matumaga thabarĩ o mwaka na kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 10 gwetha ũtungata ũyũ. Cancer patients make up more than 50% of Kenyans going for medical treatment overseas. If indeed we are going to become the health tourism sector in this region, why do people go elsewhere? First is the cost of healthcare. I have a small formula, and the small formula is cost of healthcare, may it be diagnosis, may it be equipment, may it be visit to the doctor, should be less than or equal to India. And here going forward, we would beseech banks to be sensitive to the fact that the equipment should be amortized over a much longer period than the 3 years that they would give equipment purchaser. President agĩtũgĩria ũnyitanĩri wa thirikari na honge kĩũmbe bũrũri-inĩ harĩ gũtambia ũgima wa mwĩrĩ guothe. As our battle against infectious diseases and threats like coronavirus have shown, collective efforts can make miracles happen, underlying the importance of multifaceted intersectoral collaboration. Furthermore, investments in the health sector must also be complemented with cross-sectoral investments in education, nutrition, hygiene, social protection, which yield compounding benefits on healthy societies. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩtungatĩte a Kenya mirioni 3,200,000 thĩinĩ wa kaunti cia Nyeri, Isiolo, Kisumu na Machakos, kũrĩa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe wageragio. Thirikari ĩgĩtũgĩria thirikari cia kaunti nĩ kũgaĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ bajeti ciao. The national rollout of the program to the remaining 43 counties and by extension to every Kenyan is on course. Establishing now a very good cooperation to make sure that your dream to have Kenya have universal health care is realized within this term of yours. And that can only happen when we focus on the patient and mwananchi rather than all of us clinging on to this is county government, this is national government, but this is one government serving its people together, be it at the national or the county level. Honge ici kĩũmbe nĩ ciĩranĩire kũrũmia mwaro harĩ gũtambia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.